Unajua mapenzi kidogo, you do all the mistakes. Yes. You don't even realize you are doing a mistake. No, you don't. You don't. Kuhura ma selfie na ma videos. Ugeto. Kanoka iwa adhimu ya father wanyu. Hello. Hello father. Kwana atia? Utina kaoru. Wena ko? Nĩ hingo ndauma haha mũciĩ kwendaga gũthiĩ gũthambia ngari. Kũragia no tũcemanie harĩa kĩrĩa harĩa mabypass kidogo. No thambĩrio na hau. Sawa. In the next 30. No problem. No njĩkagĩra kĩahũra thimũ hau njĩkĩrĩrwo kanyama. Nĩ hega. Nĩ hega. Eci nĩ kĩrathimo arakũrehe. Okete na blessings. Aigua kũria atĩrĩrĩ. Mani maundu ma kari kiwe riu na koi kari kiwe na koi ni ndanogirie ni uhoro ucio riu na ngiona ni kambiriria gutanga riu ngiona riu ni ndanoga kambiriria gutanga nginoga ndagurite atiga na maundu macio coka muci ni ndirarealize late no ni ndatiganire no uhoro ucio tukwaritie nake uhurire iko icio Nyona gerina miadi I think 3-4 months twaitwaria nake. Kuhurire. Arenda atia? Nakĩnjĩrire rita mwagĩtiganire na rumu gĩtigana rĩu. Twagĩtiganire. Nacokire gũkĩria raize nawe anga no agĩcenjirie mũno. Ndũĩ rĩu niĩ ndatwakĩrikanĩra ngĩmũra nĩ twatigana niĩ koguo rĩu gũtirĩ ũndũ wa Kenya ndaga rĩu. Aje no amũblokire nginya gundu guothe guti handũ angĩnyitania ara kĩnjĩrire ngũmenyithia atĩ ena kĩheo gĩaku yake ndikwenda na iheo icio ciake yake anjĩrire pregnant pregnant wait we tabo tongerere ha mundu tutwire father mathinyuaga rogererwo wi wika